Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Caleb Senior, ndĩ mũhũri wa ngita na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia mataro, na o hau hau nĩ tũhũraga mũgithi. Ũngĩtũbatara no tũke tũkũhũrĩre either nĩ irabu-inĩ, nĩ mohiki-inĩ, nĩ mothoni-inĩ kana mĩcemanio-inĩ kana kũndũ o guothe kũrĩa ũngĩtũbatara no tũke tũkũhũrĩre. Njĩra ĩrĩa ũngĩtũnyita nayo no ũtũnyite kũrũmĩrĩra namba ĩno ĩ haha igũrũ. No ũtũhũrĩre tũke tũkũhũrĩre mũgithi okorwo nĩ wĩra ũrenda gũtũhe, na ũngĩkorwo nĩ kĩrathi tondũ no twĩbundithagia kũhũra ngita nĩ tũbundithanagia, na niĩ already ndĩ mũrutwo nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kĩrathi kĩrĩa tũbundithagio nĩ mũndũ wĩtagwo producer Kikapu, ũrĩa ũkoretwo agĩtuonia na nĩ ũtũmĩte nginye hau muona nginyĩte ũguo ndĩrahũra, na ona thaa ici no ndĩrathiĩ na mbere na kĩrathi. Koguo ũngĩtũbatara o rĩngĩ ndakwĩra namba nĩyo ĩno ĩ haha, no ũtũnyitie ũtũhe wĩra kana ũke ũingĩre kĩrathi wenderee gũbundithio kũhũra ngita.